Nĩ fomu ĩrĩkũ ĩrĩkũ? Fomu ĩno tũrandĩka maumĩrĩra maya ma gĩthurano gĩkĩ kĩa ũgavana nĩ fomu ĩtagwo form 37A. Ũguo niĩ ngũihũria form 37A. Ndarĩkia kũmĩihũria, agent moe mbica. Okorwo nĩ ngũhota kũmanengera copy, ndĩmanengere original ĩyo ya 37A ũrĩa ndamĩihũria na yacainwo nĩ ma agent. Niĩ no kũmĩoya ngũmĩoya, ndĩmĩkĩre tamper proof, ndĩmĩtwarĩre RO wakwa Changamwe, yeah. Mr Mbugua, gĩthurano gĩkĩ gucĩrĩirie ahũranĩri 7 a gĩturwa gĩkĩ kĩa ũgavana. Hihi wĩna agent a candidate, o candidate, o mũhũranĩri gĩturwa, o mũhũranĩri gĩturwa, kana ceceni yaku ya gwĩkĩria kura wĩna agent aigana? Ceceni yakwa ya gwĩkia kura ndĩna agent ta 6. Ũguo nĩ kuga agent 6 nĩ macirikicĩtwo na nĩ megũcaini ibuku rĩrĩ rĩtagwo PSD rĩakwa, ambapo ndarĩkia marĩkia gũcaina haha nĩ ngũrĩcokia kwĩ RO wakwa na monekane nĩ aigana meho. Kando na hayo, nĩ megũkorwo magĩcaina he 30, 37A. Ũguo nĩ kuga maiguana na maumĩrĩra marĩa niĩ tũgũkorwo tũtarĩte nao, maiguana na maumĩrĩra macio, nĩ megũcaini fomu ĩyo na signature ciao nĩ cigũkorwo hau kuonyesha kwamba wamekubaliana na ambayo tumefanya hapa. Nĩ ngatho mũno, Mr Mbugua, asanti sana. Wĩna ũcio wa ngũi ta ũguo wakorwo weiguĩra kumana na kwaga kwa ũingĩ wa aikia a kura arĩa meyumĩrĩtie. Arũgamĩrĩri a gĩthurano gĩkĩ marauga mĩhang'o ya ũtari wa kura nĩ megũkorwo makĩrĩkia narua, magĩcirĩria thaa 1 ũguo nĩ megũkorwo marĩkĩtie gũtara kura ciao gĩceceni-inĩ gĩkĩ na gũtwara ceceni-inĩ nene ya gũtarĩrwo kura ya gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Changamwe. Gũkinyĩria thaa 11 ceceni ĩno ĩgũkorwo ĩkĩhingwo, no andũ arĩa megũkorwo raini-inĩ thaa 11 ĩgĩkinya ũguo, he abitha wa IEBC ũkũrũgama thutha wao nĩguo matigĩrĩrwo nĩ maikia kura na nĩ maitua itua rĩao rĩa nũ ũkũmatongoria mĩaka 5 yũkĩte gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana wa kaunti ya Mombatha kĩrĩa kĩgucĩrĩirie ahũranĩri 7. Winrose Wangũi, ngacokia mwaro wĩ kũu studio. Nĩ ngatho mũno, Mwangi wa Maina, wĩ kũu mwena wa Mombasa. Na no tũgũcoka oro rĩngĩ mathaa macio ma kũhinga ceceni cia wĩkia wa kura nĩgetha tuone ũrĩa maũndũ megũkorwo maikarĩte. Tũramenyithio mĩena ĩtiganĩte kũrĩa ithurano cigũtabanagio andũ matineyumĩria kwa wĩingĩ, no ta mũtugo nĩ kũrĩ na andũ mateng'eraga hĩndĩ ĩrĩa gũtukire, na koguo kwĩna ndagĩka cigana ũna mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ mĩena ĩyo kũrora kana andũ nĩ meyumĩria. No tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa Kakamega kũrĩa Kate Muthoni ambĩte hema, na no tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena mĩena ĩtiganĩte arĩ hamwe na Kitui Rural kũrĩa kaunti-inĩ ya Kitui, tũrore ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra kwa ihinda rĩrĩ. Mwĩroreri wa Inooro TV, haha nĩho tũgwĩkĩra gaturumo. Nyambe hũmũke, tũcemanie nawe ona ciehanda thinacara, na tũgũtwarana nawe o ũguo nginyagie thaa 4 cia ũtukũ. Ũguo nĩ kuga nĩ ngũkũmenyithia mothe marĩa marathiĩ na mbere. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangũi. Thiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV.